Maria tukuharireirie Inoro hwaini. Because Chebukati has set the standard of knowing what it is that you need to do, the standard of being courageous and bold to do the right thing, and the standard on integrity. Igogona ria mathiko mamia. Ihiga riu ria guthwo nginya ngui ni kura yuraga, akorwo ni nguku ni kura ciuraga, akorwo ni tani ona ngukoretwo horeire ni kumakamakaga. Mirirumo ya baruti cia kware kuinaine na gwatura manyumba itũra-inĩ ria Kiboko Thika. Ciana citũ cianake ituĩkĩte igege, itiremetwo nginya nĩ gwĩthamba, ikaremwo nĩ gũthiĩ kũhaco. Aikari itũra-inĩ ria Meeting Nyeri kũvanĩria mũici na mwĩkũĩro wa wendia wa bangi. Umuthi ni muthenya wa gukungwira atumia. Turauga ni International Women Day. Tabe tukungwire mutumia wothe wirungu rwa mugambo wakwa. Uratwirorera muthenya wa umuthi ni ngatho muno makiria ni gucagura ceceni ya Inoro TV. Tukungwire editor wa muthenya wa umuthi ni Karo Kinyugo, tukungwire director witu onake no mwiritu etagwo Regina. Othe tumendithirie muthenya mwega. Ngunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mohoro maitu ma thaa imwe. Ni editor yakwa ni wakarwa wanyitu mutauri na njira ya shiko ni Tracy Wairimu. Tukiambiriria ni ati President William Ruto ni ateteire girimiti yake na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga akiuga ti ya kugania iturwa thirikari-ini ona kana ya kumuteithĩrĩria kuhotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akiaria mathiko-inĩ ma Wafula Chebukati, President augite muoroto wa ũiguano wake na Raila ni kunyitithania bũrũri nĩguo kũrĩmĩra ũkũria na ũthii wa na mbere. Mwangi wa Maina nĩguo tuharĩrĩirie riboti ĩno. Mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati mũciĩ-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Sabata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kimimini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩkuo President Ruto ateteire ndũgũ yake njerũ ya kĩũteti na Raila Odinga akiuga ũiguano wa mwerũ nĩ wa gũtwarithia Kenya na mbere, na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. President ni orotete atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mamenereirie thirito yake na Raila Odinga akiuga arĩa mataretikania na ũiguano ti endi bũrũri na metĩkĩtie ũkabira. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. Tunataka Kenya isonge mbele, united together as one. When political contests come, they don't make us enemies, they make us competitors, and the winner should not be exalted, the loser should not be vanquished. Agicokeria gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ũrĩa umũrĩtie kĩng'ang'a-inĩ wĩcũrania kĩrĩ igũrũ rĩa kweheria watho wa gũthũrima arĩa maracaria ibandĩ kaunti-inĩ cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. President augĩte ndaracoka na thutha. I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis